Mathaa manini thutha wa ikundi kia aini atangathi ahunjia undu umwe na athaki a mithako ya ngerekano kuma kaunti-ini ya Nyandarua na aria mamathaga uboco wa guku mucii wa Nairobi maretie thirikari ya kaunti ino ya Nyandarua muno makiria ni kiria maugite ndikoretwo igitungania tabarira cia uthii wa na mbere muno makiria ari ni iria cia mabarabara mai undu umwe na ugima wa mwiri. Riu thirikari ino ni yagithite kene riboti ici na njira ya guthathaura makiria uria ikite thiini wa thekta ici miaka ithatu iria irikite ukorwo ikirukite. No haria akiaria na andiki a mohoro guku Nairobi thutha wa riboti ici gukorwo ikinyagio muthi wa ira, Minista wa miako ukui undu umwe na mahinya ma kuhuthika kaunti-ini ya Nyandarua niwe Miri wa Mugwanja ni augite gukinyithia riu thirikari ya gavana Kimemia ni ihotete gwaka kilomita makiria ma 300 mubango uria riu utanyite gukorwo ukinyita thing'ona makiria kuona riu ni mahotete kugura matinga ma gwaka mabarabara undu uria riu ukumahotithia gukorwo magiaka makiria ma kilomita 700 mwaka. Ni tuthondekete about 300 kilometers cia barabara na ni tura target gwaka o mwaka ni tura target gwaka kilomita 500 kuhuthira equipment na 200 meri kuhuthira the contracted work. Akiria mau Minista uyu ni augite unyitaniri wa thirikari ya kaunti na honge cia waki wa mabarabara cia thirikari nene ari ni ta iria cia kura undu umwe na Kenha ni undu ungi na uria ugukorwo ukihingura na njira nene mabarabara thiini wa kaunti na Nyandarua matuku maria mukite. Ona ni njaritie na Kera na Kura na Kenha nigo to make sure ni to partner nao tondu hevara nyingi muno mara transfer gwe county na imwe nene ugi hevara ya 21 kilometers agikorwo fare mwe kostaga kilomita mwe kostaga 1.4 million, it means oko need kedo 30 million wa kavara niguo guthengia thina uyu wa mabarabara kaimana kaunti-ini no na iria niyo imwe ya kaunti iria ri nicio kiondo kia irio kia bũrũri wa Kenya. Mugwanja na uria na hau kabere urari Minista wa kigina mbere ya thamirio ruhonge-ini ruru ni augite gukinyithia mweri wa kenda mwaka ukite kabiro ka mabarabara thiini wa kaunti ino ya Nyandarua gegukorwo karungarite ta mucuma wa federa. Kugwa aikaria Nyandarua ona kuria gutarathiika nigumuria mutuhe kahinda ati tutana kinya same time next year and same time will be September ni ukorwo na tofauti nene muno na makirio na njuge thina wa thoro koretwo ni undu wa kura na brega korwo inene muno. Akihutia ciigie mahuthiro ma kigina gia kwitana king'uki gia COVID-19 gia kaunti ya Nyandarua, CC uyu ni augite gutire kigina kihetetwo ta uria gukoretwo gukirikana ni amwareti undu umwe na atongoria thiini wa kaunti no giate nie ni ndirari muigi wa kigina na no gwire muthikiriria ati gutiri ona ndururu MCU zetu njuge twambire kuheana 10 million cia emergency fund. 10 million cia kiria ati tukigura matagi, tukigura thabuni na tukigura masks, tuheganite 200,000 masks. Kwoguo gutiri muikari wa Nyandarua ukoretwo atari na mask, especially the vulnerable. Tugishoka tugithie tugiaka thibitari tugithondeka JM tukime upgrade na nitukoretwo na twin theater tura upgrade into an ICU, a 15 bed ICU na dinama before the end of this month nigukorwo operational. Ndumiriri no ya thirikari ino ya kaunti ya Nyandarua na iria tuganitio ni Minista uyu niwe Miri wa Mugwanja yukite thutha wa riboti na iria maugite ni cia maheni cia wigucia wa mitaratara ya uthii wa na mbere gukorwo ikinyagio nenda-ini cia kiriu matuko-ini ma ica ikuhi guku makiuga ati andu aria marerikana nio makoretwo makirihwo nio makoretwo makiruta wira uyu. Muoroto munene ari ni uria wa gucambicura wira undu umwe na utungata wa Governor Francis Kimemia uria atunganitie thiini wa ikereka ria miaka ithatu iria irikite gukorwo ikirukite. Andu acio maranegena kuma Nairobi no nyende kumenya matuire ku na niki mekaga na contribution yao ikoretwo ihana ati. Njoke njuge andu aria ciothe maranegena ni political aspirants. Kwoguo no ona muigi wa Nyandarua no giro ni kuyuria atiriri tondu ni tukoretwo miaka iyo itatu ri, how comes matiukire mwaka wa mbere, how comes matiukire mwaka wa keri, how comes maroka riria turathie ithurano. Tumehingura riu fana ni twamehingura thiini wa ritwera ithenda ria mwana na Gikuyu TV hwaini njita Kamau wa Nyaguthii.